na mwini gothi fio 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 na agikro ne higo wa higuri la tafarira TV ni yaku kana metabo yaku ino ni tafarira ya kwara huka kiroho ni dirago telefan jetaguo wagui wa mwagi na ni yogo kiona nyebo ili are koro agi kuthakira ginya request shio the cups ndio na hete tiyo nyebo dhomera shio nyebo siyo kiete huka naro ni meti ingi ta kuna domo na crack nganga ajira yo etune muno feel joyous ajira ekwo ne ko daru mwero grace mwai na ni wathaka ni goro ni dala kena grace blessing kuma tv show iko top mcheze dadi mabai treza wambo na ni wathaka ndu ni rothake hakuna diwezi ya jo Mwa Jaymuas. Jaymuas akondani ya mitambo. Jaymuas akondani. Aroga tune. Jokiwa wanyuke. Watching. Na Jaymuas dilo na agithia kisa jake garurukaga. Dilo na ginyanyi buiri ara ina thiku ishi. Ara ina gospel. Tana daiga kwa keinanga. Ke hiki understanding. Ige na thiku ishi. Nyebo ino araina sia kugosha mwa watheru gusiria ni arona mwako uyu we ni agere iyo kuhe Jesu kira muturire wake aha hena ngimatumite Robins crack tuned in from Uplands and be a DJ Cubs and icheze kigogona kiage no umecheza iyo kigogona to thakete ne tori kego thaka request sia nyu hena ugiko request to thakeire Diwezi ya heno ngea. Kogo, dhina bere mwerari wetia nyebo. Kana reboruwe ugeda kuthakiro na kaps. Ehaha, aguthakire nyebo isho. Iria okoda kana reboru wiga ruki kukuradhima. Na omothe, reke gwele orige. Huuu, chineke kaps. Tuina mugeni. Tuina mwini. Ahana mariro. Gai, dotiga duwe terere. Ati Tiwajiro. Tiwajiro no to ina mugeni. Ndigwete tereri. Ndigwete mudwa kiga ajune aje ko. Ne boire ko? Ati. No no ina to dana mwana praise and worship ine. Eke heyo kiu na ngaini amuhete. Na wajiro waituge ndenda gukwira ati umuthi twathoma kiugo kia ngai uhoro wingi kurutithi heyo wira. Na guthikiriria andu gitarwo kugo ajiro ituge thikiriria fio na urutithie kiheo ki kia wini wira fio fio na ngai ni agukurathima na nyimbo nyingi muno one riu kuna mundu ngeruga kuna Philomena Paul aroga tuned wana from Embakasi okay wenjonge aroga tuned wow amazing literally what to take it muno na tunyihete kana ngiuga atia kabs muno tondu mudu kwe ku take time ni kwa twirorere na gutuma ndumiriri atia ka ekidirorere jikabs na ku Thank you. Nitrashokia gatho muno we mwiroreri ni gutuma ndumereri yaku nituraigwa tunyihete muno na tutikite na tukera ngai wa moyo athie na mbere na kumurathima koguo to gutwikirira rwiboru mwene getha ngire mugeni hari yari ni ndimuhithite na mariro ni ndimuhithire ugeni ni arongo ndagu surprise yo muthe na tukire rwiboru rumwe na mathani mathiete muno ni tugutangatengeria ni tondu ni getha tukoro twakinya ni mwini reke ngwire reke nguhe clue ni mwini na athakarite Dikoma dakoma kioka. Hai, asa ni kunyito ginya ni attack. Aha, kuliga no ri adirona. Koguo ugutukira rwimbo ni getha ndimugire hari ari tucokererie haha. Betaranike nagia. Let's go.
tio makeherio misie ao masokio kwa onegai masokio kwa onegai na ware ama hudagero ndio ndomo ndo ao mareherio onegai mareherio onegai maina mare ama kwona Atheru kenai rua Alice M. Alice M. Nani uraki onahaha dina ajeshi. Dina mugeni mariro mariro muthaka niwe gwetera ire gwendaga ikoro e surprise kurio. Inyu direrita dina mugeni umuthe gwendaga mumuonere haha gicicio-ini uria hana. Ni uraki ona uria athakarite. Alice, karibu sana. Asante. Finally. Nimefika. Umefika. Umefika, rĩu ngwenda itekũrĩ marigũ ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre kũrĩa umĩte na marĩtwa maku mothe tondũ nĩ ngũĩ Alice
Uwunuguogwe na nyimbo ciaku ni irangenia muno na ingenagia kumaria ndambirige kuithikireria ni nyimbo inandumiriri njega koguo rera kamera no ugeithie mwiroreri no mwira mari so maku ndiwega wagoi mwiroreri mari to makwa jitago Aris Aris M mari to maweni mari to mari ndaheirwo ni baba na mami ni Alice Javi wa Bogwa na nigana taro shinro umuthi tondu agukoro gukugwa fuma na nini ndimwendete muno ndimwiroragira ngungenagia tondu muno muno ni nyendete kuthikiriria nyimbo ici cia kugoca ngai ciheaga hinya ni si ni tumaga jigue yes torathi handu thabari yohonokie kiagira fio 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 nigenaga muno ngimwirorera na ndimukenu muno rucinirwo umuthi ni tondu wa gukorwo guku kwanyu thank you muno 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 Alice one top fan wito eto Alice Jerry rekadikie tondu akiuga Jambi Alice Jambi ne top fan wito na ni arikia gukinya hana ni muini muini wa nyimbo cia kugoca mwathani Alice gori kiuria ai wini wako wabiriirie ri wini wako wabiriirie tenema ndirio kaire tukanini na nidazia Sunday school ya rwebo kaina kakena muno ndahurirwo makofi ya ruhi na gigithio bwo ngikuraga ngikuraga ongeinaga ngiendaga kuina no kwa dika nyimbo na kwa bado ndambĩrĩirio tene na ndandĩka nyimbo nyingĩ ningĩ biũ ndĩnacio nyimbo we karundo karundo ĩngĩ ngandĩka cikora ĩngĩ ngarekondi gathimu gakaiywo gakora angĩ gakora ũguo no kũrekondi album ĩno ya Atherukenai ndĩramĩrekondire last year 2020 Okay, last year nire wa rekodire wa thire studio ugi produce no nyimbo wa rutite tene wa dikite tene ndandikite tene na Alice ukiambiriria ku ugithi studio ku rekodi nyimbo ciakue ni morito kana ni challenge yereku kana ni urito uriku ucio wacemanirie naguo tondu kiambiriria kia undu wothe ndigikoragwo na urito especially kuri aini ni mugaga ndathi studio ni ndarumirwo uwe ni wacemanirie na maundu ta macio Okay, ni zamani tena maudu kama sio. Wabere ugathie studio, ndoe nona ni guthie ria mbere studio. Guthie haria mike ni ndoe kwindo cietagwo beats, ndoe ni kwindo cietagwo key. Ugathie zamani na challenge ta icio na ke producer akimenyerete riu andu maroka maigireire bumete. Mumete andu chap chap. Yeah, tukathigia noguo no ngai no mwega tondu niakingirireirie na nginya ngirikie kurekodi. Amen. Amen. Na tugagoca ngai na tukamucokeria ngatho ni uguo. Ii riu thabari ino ya wini Alice kwanyue niwe mwini kana corona ini angi. Okay, gwitu for now ni ni mwini. Niwe wa mbere. No agiriro koya guoko guwire ngai ni wega mwathani ni gukorwa ati ndi wa mbere gwitu gukorwo ndi muini na ndahoya ruciaro ruru rungi ruri ayo guka ruothe rurumirire njire no kihio kiwikirite thini wakwa ugikire kwi ruciaro ruru rungi ni tondu wini wini ni ndi woyaga wina wi njira ya mwanya muno ya gukinya ndumiriri ya guthomithia andu maundu kana ngorwe iyo ihinyiririku iyo ihau yathikiriria rwimbo rũu ta rũu rwa Alice rwa Atherukenai kana Hosana na iria nyingĩ ngorwe iyo ikagia thayũ rĩu Alice ta twĩre iramwĩroreria atĩrĩrĩ thabarĩ-inĩ ĩno yaku ya wĩini-ĩ nĩ mĩaka mĩũku yũkĩte mtuge mĩaka ĩtano-ĩ urenda gũgakorwo ha kana wĩriragĩria gũgeka collab nao reke twambe tũrore ĩyo mĩaka ĩtano ũrenda gũgekora ha mĩaka ĩtano yũkĩte ndĩrĩrie gũkorwo ndĩ mũini mũnene na to mũini mũnene tu mũini ũraina rwĩmbo rũkahonia mũrwaru wĩ handũ rũkahe mũndũ hinya ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya rũkahe ngoro ĩyo ĩrenda kũhoteka wĩini wakwa ũgatũma ngoro ĩyo yũkĩre na yambarare rĩngĩ amen mĩaka ĩtano yũkĩte ndĩrenda gũkorwo ndĩ hau na nyĩmbo ciakwa cimenyekete bũrũri mũgima amen amen wakĩigua mwĩroreri atĩ itanya rĩa Shiro kana rĩa Alice reke ngwĩte Shiro tondũ ona YouTube ũkĩĩtagwo ũguo
itajabi wa shuru tigo itanya kana ihoya ria shuru atini miaka 5 miuku miaka 5 iguka atini arenda woini wake ukuru kinyeire andu ingi ati ndumiriri iria I woini ni wake yakinyira mundu akahona yakinyira murwaru wi hau akoya kibari giake agokira agetwara yakinyira mundu utahonoketa wi hau akahonoka itanya ria ku shuru ni riega muno ni tondu he mundu uruga atiriri ni ndirenda miaka 5 iguka ngakorwo na mansion inene ngakorwo thomete ngarikia PhD athomithitio ni weini ngakorwo ndi na manyumba maingi makari maingi no ngaitharora matanya ta macio ni tondu weini ni tuina nigetha tuteithie ngoro ihari hinyiririkite na ni tondu woguo waitanya kana ihoya riu riaku ngai ni eguka na akurathime akwambararie na miena yothe akwambararie na miena ya kimbeca akwambararie na ndumiriri ingi nyingi jega muno riu Alice no burathire maundu maingi muno mundu mega na maria ingihoya ngai ka ndirahoya ngai eke muturireini waku tondu Alice ni mwini mwenyihia muno kuringana ni uria ni ndimuonete ni wa ngui wa mwangi na ngai ni aragutwara haraihu Alice giki ni kiambiriria ona kioneka gikunderete atia ngai ni aragutwara level iyo ingi ngai ni aragukinyaniria meriria ma ngoro yaku ngai ni areka undu mweru muturireini waku Alice ni tondu ngai witu ni mwihokeku ngai akuheire nyimbo ni getha muinire ti wainagire nyumba ni wainagire studio igakinyira mwiroreri igakinyira andu ingi na hau atigaritie ngai ni ararikia ni ndirona nyimbo ciaku na ngaigua ikindathima muno ndumiriri ti fogotharita nyimbo ingi thikagiriria fogotharia ngigukobia nyimbo ciene nyimbo ciaku ina content njega kana ina ndumiriri njega riu Alice no nyenderore kamera ino he mundu wi haria mwiroreri mu youth tondu muthi tukororaga muno miariria ya youth uria maragia na meikarire na uria magiriirwo guthikiriria atarani nigetha matarwo ni njui he mundu wa gutarire onawe Alice ni ndenda woe kanyagaka urore kamera ino wire mu youth wi haria andikire nyimbo agicoka agikoma umwire kaundu umwire umwire ciugo okay igenda kwira muyuthi wi hau uraje ndorera rucini rwa umuthi we wandikite nyimbo ciaku kana we wandikaga nyimbo ciaku hihi ugacina ugacoka ukona ta hatari mwihoko ni hari na mwihoko ni ndirarekondire nyimbo ciakwa ihinda-ini riritu muno ihinda kuronekaga ta gutari thayu ihinda kuronekaga ta kwina nduma nene muno no ngai niwe uranginyukithiria ikinya ni in fact ona ndingikwira uria ndathire studio ni ngai tu waiguire tha agituma tu mundu mundu agiuka akinjira hena studio ihandu na ngithie na ngina nyimbo na nginya hau nginyite koguo ingienda kwaririria muyuthi wiho ndimwire atiriri we wandikite nyimbo na ni urerireria kuina ndugate kioneki ndugakue ngoro inaga nyimbo ciaku o muthenya ethona rwimbo rumwe ruria rukurathimaga wokira ruciini ukaruina ugikoma hwaini ukaruina no kera ngai ni ukwenda rwimbo rũu rũkinyanĩre tondũ niĩ ndirikanaga last year but one ndathiĩ kesha ndahoire ngai ngĩmwĩra mwathani ndikwenda kwĩinagĩra nyĩmbo ici nyandĩkĩte ndeithia nyumĩre ndĩciine nĩgetha ikinyĩre mũndũ ũngĩ ũguo niĩ njiguaga cikĩndathima-rĩ cirathime ona mũndũ ũngĩ ũguo niĩ njiguaga cikĩndathima na reke ngwĩre mwĩroreri ngai nĩ aiguaga ihoya na ngai nĩ akinyanagĩria ũguo nĩ gwĩngĩra muyuthi wĩ hau ũrĩa ũranjĩ ndorera no akĩigua ndũmĩrĩri ya Alice ndũmĩrĩri horeru ndũmĩrĩri ĩna moko na magũrũ atĩ ũkĩra tiga gũkoma tiga gũkomerera rwĩmbo rũu ũkĩra thiĩ studio reke ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre andũ o ta ũrĩa Alice atuĩte itua rĩa gũthiĩ studio akaruta nyĩmbo nĩgetha ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩre mũndũ wĩ hau mũndũ wĩ hau ũhinyĩrĩrĩkĩte ngoro nĩgetha athikĩrĩria rwĩmbo rũu rwa Alice akaigua kenete akaigua kũgoca ngai ngwĩra DJ atuĩkĩrĩre rwĩmbo rũu rũngĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie tũgũcokereria mwĩroreri na ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tondũ nyĩmbo cia Alice nĩ nyĩmbo njega na nĩ irarathima ngoro yakwa mũno onao mwĩroreri nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao nĩ ndĩrona Jackson Mwangi ama J Mwasi nĩ ndĩmwĩtaga ũguo mũgeni ako top asalimiwe sana tuned
Lizzy Gitao, nicheze mururumo by Njoroge, James, yonde request, DJ, Gonda onake, MC GK, kiambode mugeni ako smart sana na wimbo yake iko top, akinyeri yo hau, thank you muno, kiambode, akuga ako limuru, well presented, Gonda onake Stephen Boro, watching from Wangige, thank you muno, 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 esi mamake boy child, tuned in, nasalimia mugeni, dona domelishe nyune nyigi, muno, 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 na gagosha gai kogo thiena mbere na gutuma ndumiriri yaku guririkani orege kugerana na baya SMS iyo how the was screen yaku na gawito ni egukurathima na wabereria ugituma ndumiriri yaku wabereria na kiugo Fuma TV ate wabereria na ke kiugo Fuma TV gashoka gona ohaha Philopoi, Echo Tune, Faith Joyous, thank you, Grace Blessings, Wako Tune Water, Philopoi, AI of the Nimegu Vometo, ne DJ Cards, Nagona, Robin Clark, Aruga Niko Tune, Tena Sana, Gona Princess Jim, Gonoke Princess Jim, Aruga, thank you, Nito Doada, Kiro, Boniki, Aruga, thank you, Nejo Yogo, Gaywamo, Ekura, the Megu, Titere, Borua, Bishop Margaret, Gona, the Blessed, Blessed, Aruga Kasa, Tika salani ni kasarani mweki well represented. Thank you so much my brother. We kwa muno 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 itugosha gagaina wadhe. Na tuka iwa tuteikete muno. Kwa DJ tuheru baruru geru wa Alice nigedha. Turu gosheha. Madeko maka ima ugaga. Ate kiubegi ote kire na mwoyo yo. Niki gosha nagedha thaye. Reto inderuli ate kuma. Hallelujah. Toka mbere atutwe nyihetie. Toya moko maito na igolo. Tokiuga gothera. Gothera newe mwathani.
Jeria retoa. Jeria retoa. Jeria retoa. Jetagwa moradime. Jeria retoa. Jeria retoa. Jeria retoa. Jetagwa moradime. Hallelujah. Ati jajeria rwebo, jajeria retoa. Jetagwa muradime. Ali statuiri. Okay, na rwebo rwe. Nikiki, ni experience yire ko wari nayo kani kyo dukire ko wari nakyo. Okay, gina rwebo rwo. Mhm. Ni dagereira maundu maingi muno. Mhm. Muno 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 ma muturire. Mhm. Kakoro jagite wira. Mhm. Na ni ukiwe wagite wira na ni urafatara we ni ukiwe. Eh, hari mundu akora. I know. Mhm. Gikorwo thinikite muno na gikorwo ona ngiruta mawira mangi. Ma kunyararwo kana yani mawira araigua ni ta unyararikite fiu. No ngiruta mawira mau ni ndathomaga Bible na ngathoma muno muno ndathomaga rugano rukoragwo thiini wa Samueli igere ngagithoma rugano rwa Hana uria agereire maria agereire na nginya oriri atuikira wa kurathimwo na Samueli na dava marugano ru niho ndarutire rwimbo ru rwa gucenjerio rito kiuria angikorwo Hana ni anyararikite muno nginya ni muirue Penina ri na Penina agatuika wa kumunyururagia ri ona kumwaragiria miario itari miega ri nginya gugakinya handu Hana akaigua aihuritwo ni kwimena kana agakinya handu akaigua aihuritwo ni ruo ruingi muno ngoro ri na akimenya thiri ate thiri ni guthie kuririra ngai na nigetha atige gucoka gwitwo thata etagwo nyina wa Samuel na ngai akiigua kiriro giake na akimuhe Samuel koguo na niĩ ngĩingĩra iratũ-inĩ icio ngĩona harĩa ndĩ tiho mũico no nĩ ngai ũrathondeka ndaraca ĩyo na nĩgetha nduĩke wa kũgerera nĩgetha nduĩke wa kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na nĩguo ndatungire rwĩmbo rũu amen atĩ nĩ ihoya rũgano rwa Samueli kana rwa Hana rũgĩkorwo rwĩ ngerekano na nĩ ngerekano njega nginya kwĩ mwĩroreri atĩ gũtira makania nĩ situation inĩ ĩrĩkũ ĩyo gũtira makania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũhinyĩrĩirie ũratũma wage gũthiĩ studio ũratũma wage gũka fuma atĩ wĩingĩrie iratũ-inĩ icio cia Hana ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũmwĩrĩre ũmwĩre mwathani njenjeria rĩtwa nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kũina nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũyũ ndĩratanya gwĩka na Ngai oguo ekeire Hana noguo ekeire Alice tondũ rũgano rwake kũringana ũrĩa aratũtarĩria Ngai nĩ amwĩkĩire thutha wa kũrũmĩrĩra makinya marĩa marũmĩrĩirwo nĩ Hana Alice nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno na nyĩmbo ciaku ina ndũmĩrĩri ĩraka ngoro yakwa mũno na nĩ njũĩ mwĩroreri wĩ harĩa nĩ arakũnaga akĩka na ũrĩa ingĩkũria mwĩroreri atĩ tũthiĩ kũnyitĩrĩra tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aitũ tũmanyitĩrĩre na njĩra yothe ya mahoya ya mbeca yo ũndũ ũrĩkũ ũteithio o wothe tũmanyitĩrĩre na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima Alice wĩna nyĩmbo cigana sofa ndĩna nyĩmbo ithano ni album ngima na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũhe hinya na kũhe favor tondũ I speak favor upon your life ndaria favor kĩbari kĩa Ngai gĩtũre gĩkumaga thutha na grace yake ĩkũigane ũndũ-inĩ o wothe ũgwĩka grace ya Ngai reke tuĩke ya kuonekana nĩ tondũ ũraina nĩgetha ũgocithie Ngai ti wĩgoce kana ũgocithie mũndũ wa thĩ ũmũgocithie ũraina nĩgetha ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ wĩ harĩa ũraina nĩgetha ngoro ĩ harĩa hinyĩrĩrĩku ĩtuĩke ya kũgĩa hinya rĩngĩ rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ nyĩmbo ciaku nĩwanjĩrire nĩ video ũrekĩra gũkũ fuma nĩ tũrutaga video nĩ tũcutaga na ũngĩũka warie na andũ na producer witũ gũkũ wegaĩ nĩ mũkũnyitanĩra nĩ ũgũtiga mwaria nĩgetha mũnyitanĩre mũkĩmenye hau hangĩ nĩ atĩa na tanjĩra atĩrĩrĩ he nyĩmbo icio wĩna itanya rĩa kuongerera album ĩngĩ mwaka ũyũ ndĩna itanya rĩa kuongerera tondũ nyĩmbo ndĩna nyingĩ no ndĩrenda kwamba gũcut ĩno ya mbere ĩrĩke koguo rora kamera ĩno Jacobs
DJ Kapsa kiharia na kiuria giake to rienda orie mwiroreri kiaria kiuria DJ Kaps kwena kiurio giothe de jira guririe to ni ni ndehire mugeni ke mugeni eni muria tiriri me ko ndoga ya maita maiga okay alize dera DJ Kaps era jira guria tiriri tasokera aiu aiguire eroririe na muinire me kwenda muinyoga ya itamaiga na muini atu ekwendo ka maita no akeiwa Alice ni ndumiri ni yakinya ka urenda ukage maita muigana no uri ngiuga atiriri ni dini yakiria to ni cut short the story to mathani mathiete muno ngwendira ni mwiroreri ati ni no nguhire ngwirire gukufuma TV wi karibu muno Fuma TV tuwane kirathimo na Alice we kirathimo gukinya gukuti undu wa owo akawaida ni undu wa mwanye driver dikite muno na nganyiha na ngaria guga ngai wa moyo athina mbere na gukurathima na warikia kuruta video icio nyimbo icio ciarika kuruto video wekiro video ukahurira njira ni ciarika wango nyimbo ni irarikire ndirenda guka kwira mwiroreri riu nyimbo ciakwa ina video Huku we karibu fuma. Na mwirareli agikoro ni ureda nyebo siya. Siya Alice. Alice tuire kule nyebo siya kuigioneka. Channel ya kurea wita huo. Channel ya kwa ya YouTube. Jitawa Jabu Ashiro. No usach. Jabu Ashiro ni yoyuka gana ihenya. Kana usach Alice M. Nitu walea wini. Na ligio kakira ruwebo. Ni harina atheruke na ikule ato kwa beliri naruwa. Ni harina jejeri ya reto. Na ni harina hosana. Kuhuo, ugirika nilwa ni Jabu Ashiro, na wikire Alice M, by Hosanna, kana by Atheruke Nai, by Zezeri ya Retua, ruibo lure ruwezi ugeda kuirolera. Na waviu, usokyo subscribe, neni ugutu yuka kirathimu, muturire ni wakua. Amen, amen. Nonyo ni jirajegani weza Jabu Ashiro, ni iroka na ihenya, nono weze ginyana rito taito ya ruibo, ya taito ya kana ritwa ya rwebo na neigo kashio the not thina bere na kunyitirira Alice nigetha ngai amwabararie na ke ngai amwabararie abararie aini age aria mare yukiriria remember uyu ni muini ure yukiriria na aria age tondu rienda haha waguiwa mwangi na twina DJ Kaps turenda haha gukuria iheo cia aini aria mare mare kuria kana aria mare yukiriria na njira ya uini ni tondu ndona mathani mathiete muno DJ Kaps ugututhakira rwimbo ruru rwa Hosanna Hosanna rwimbo ruru ni raja kamuno Niroakire ngoro yakwa ni jeni raka aini kana mwiroreri ungiharia ni tondu ni drona na dimension ni nyingi muno na gera ngai wa moyo athi na mbere na kumurathima ni nyi muratuma ngona Moses Kawirimo aruga we represented Facebook live thank you song in a bless sana uzi ni Phil Paul thank you muno wa mugeni ako smart Yeah, mugeni yako smart Moses, gona onake, Mary Blessed, aruga mugeni yako smart, mwambie abarikiwa na nyimbo zake ziko sawa. Thank you muno, urathimu muno. Ati nyimbo siya Alice Nocione, YouTube, whether Shiro, whether Jabu wa Shiro, kana Alice M, kana whether na title ya rwebo, kana ritual ya rwebo, jejeri ya ritual kuna Hosanna, na kuna atheruke na ina igenyi, gemuno. Na niogushio, na kukututhina bere na kusapu. Mwini oyo na aini aria ginaga iwa mwoyo ni ya wukurathima. Dina bena na kutuma dumiriri yaku na kurequest reboro the DJ. Twende kazi. Hallelujah. Tuoka mbele ya kutwe njihetie. Tuoya moto maito na igolo. Tokiuga gothera newe mwathani. Hosanna.
serafi na makerubi watu irema kugosaga Amen, amen. Runero Boruega. Roa Alice. Todo madamu ito ni madire, ni madirue. Na nugu dira na giro ni muira keri wakwai. Gweda we kanya gaka. Wari shigo shia mudia. Sokio geidhi muira reri no geidhi adua gi ario kweda kugeidhi adua ria tatu. Okay. Wabere gweda kuira muira reri bihau. Gaiwi ito ni atua dete. Nani atuciragia meciria ma thayo na hindi ciothe ona riria kuhana ta gutumanite muno muturireini ngai witu akoragwa ri hamwe na ithwe na riria nduma itumanite muno ni hindi utheri ukite kana ni hindi utheri wa ngai uroka gukwarira ngoda kuoya kanya gaka wabere nyambe ngeithie mami witu na baba witu mekaga arari na mutumia murata wa mami muno wetagwo Wanyori na joke ngeithie andu akuria njikaraga Thika betaithie ngeithie Monica Wangari Kate Mary inyuothe ni njiwe mwe mitamboini ngai wa muoyo murathime amen wikaraga witeithie na naikara kuu riria ndari kaire tuga thukuru ni ngurire riu ngihiana namba cia thimu na uria mundu angigukinyira Okay. Mm-hmm. Namba yako ya thimu ni 0714 58 98 94. Hiyo ni namba yako ya thimu no uhurire. Kana unyone Facebook Jabi Wachiro. Yeah. Thank you. Muno tusokera na beo ringi. 0714 58 98 94. Yeah. Thank you muno iyo niyo namba ya Alice na tukamuhurire utuku muhurire mathaa maria magiriire mathaa ma andu agima kana mathaa ma mundu muthomu na ngai wa mwone agukurathima tuthiĩ tukĩmũnyitagĩrĩra na rĩu tũndĩrona mathaa makwa nĩ mathiĩte muno kũringana na ũrĩa ndĩrerwo nĩ mwĩroreri DigiCaps rĩu ngai na nĩtũgũcokereria mwĩroreri na ngai wa moyo nĩ agukurathima koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ